Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. But we are witnessing also political intolerance and extremism, where disagreements on national issues, including national problems, are processed through violent behavior. Kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra gũtirihwo atongoria makĩraha umithio wacio. Maneno tu ni na siasa tu ya bure. Slogan hapa, oh Ruto must go, oh sijui nini. Wewe hiyo ni upumbavu bwana. President Ruto kuga mĩto yake ya gũcenjia bũrũri nĩyo ĩtũmĩte akorwo agĩũkĩrĩrwo. Igoti kũrũgamia mũbango wa wendia wa kambuni ya ũnyagia wa maguta KIPC nginya cira ũrĩa ũhandĩtwo ũtuithanio. Gũthiaga mathiko ndaremwo nĩ gũthiĩ tondũ nduthi rĩngĩ nĩ tondũ wa barabara gũthũka. Utanjĩra rĩu tũwĩrei atĩrĩrĩ tũkũrora kũ tũtirathama nĩ Kenya itũ. Na gĩtango kĩa ũthũkangu wa barabara Kinkasa Kuresoi ya rũgongo kũhatĩka mathiko. Tarĩki nĩ 15 mweri wa kanana mwaka wa 2025 harĩa hothe ũrerorera ceceni ya Inoro TV tũkehoka atĩ nĩ watindia thayũ na kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega mũno makĩria na mũno makĩria kĩrathime. Nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda makĩmatha kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya nĩgetha tũkũnyotore ũrinĩkĩrĩrie kiumia ũkĩmenyaga ũrĩa bũrũri waku ũregariũra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Stanley Kinyanjui ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto arauga atĩ ũtongoria ũtarĩ na mwerekera ona ningĩ atongoria kwaga wĩigĩrĩrĩki nĩmo maũndũ marĩa rĩu matũrĩtie bũrũri na thĩna mũingĩ. Arauga mĩto yake ya gũcenjia bũrũri nĩyo ĩtũmĩte akorwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene, gũkũ akĩĩranĩra atĩ ndenyenyete na ndenyenyetie kĩoneki gĩake gĩa kũhingĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya marĩa mothe eranĩire akĩhoya kura. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩyo. Muthenya wa Jumaa, President William Ruto anyitĩte ũgeni magana ma aikari kuma kaunti ya Kisii thingira-inĩ mũnene wa Iregi. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ President nĩanyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake akiuga ũteti ũtarĩ na mũbango nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa bũrũri ũyũ gũtũũra thĩna-inĩ. Hii Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu viongozi are not accountable. Mtu hawezi kusimama vile nimesimama hapa na kusema tulikubaliana hii siku ya uchaguzi, hapa ndio nimefikisha. Maneno tu ni na siasa tu ya bure. Slogan hapa, oh Ruto must go, oh sijui nini. Wewe hiyo ni upumbavu bwana. Wewe sema Ruto amefanya kufikisha hapa. Mimi niko na mpango bora kuliko huyu. Nitafanya hivi na kufikisha pale. Wananchi wataamua. Agĩtetera thirikari yake augĩte aratũngio bara nĩ gũkorwo we nĩ erutĩire gũkinyanĩria maũndũ marĩa thirikari cia na hau kabere itarĩ ciagĩa na ũcamba wa gwĩka. Watu wengi wananiuliza wewe ndio umejiletea matatizo. Na ni kweli. Hii matatizo yote mimi nimejiletea. Kwa sababu kama singefanya hii kazi ngumu yote hii, hakuna mtu angekuwa na shida na mimi. Mngekuwa mnaniimbia tu na hakuna kitu inaendelea Kenya. Mimi mimi nikasema hapana, mimi sitaki kuimbiwa. Wacha nibadilishe hii nchi yetu ya Kenya because I have what it takes to change the Republic of Kenya. Arauga ũtonga mũnene wa bũrũri ũyũ ũkirĩte thĩinĩ wa andũ ethĩ na nĩkĩo thirikari yake ĩkĩrĩire kũhe andũ ethĩ ũmenyo wa kwĩĩkĩra maũndũ nĩguo mahote kwĩyandĩka na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ angĩ. Urudi hapo kwa star 254 hash ujiandikishe. Hiyo program tunatafuta vijana 90,000, 90,000. Vijana 60 kutoka kila ward ili tuwapatie training for 1 year paid for by the government of Kenya. Hautalipa chochote. Na mbali ya kukosa kulipa chochote, pia tutakupatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, kulipa nini hapo, kuhangaika hapo kidogo kidogo. Lakini uwe unafanyiwa training. Arera ang'ethanĩri ake mere ya Kenya kĩrĩa marabanga gwĩka wega makĩria ma ũrĩa ekĩte handũ ha kũhũra wa bĩbĩ wa ũteti ũtarĩ na mũthingi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Na kũrĩ na ũnyihu wa atungati arĩa matungatagĩra tũkenge twaciarwo na atumia mohoka mathibitarĩ-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ KEMRI, rũrĩa rugĩte atĩ thĩna ũyũ nĩ ũracokia na thutha na njĩra nene ikĩro cia ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩyo. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa the WHO, mũtungati ũmwe wa arwaru abatiĩ gũtangĩkĩra arwaru matakĩrĩte 5, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ mathibitarĩ-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ, kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa KEMRI. Kũringana na WHO tugaga mũrwaru ũmwe rĩ, nasi ũmwe abatiĩ kũrora arwaru 3, athiĩte mũno arwaru 4. Gwitũ ũrĩa tũronire nĩ nasi ũmwe rĩ, ararora ciana 20, amwe 30. Mũigana mũnini wa atungati a arwaru na makĩria wadi-inĩ cia atumia aciirĩ na tũkenge nĩ ũrathingithia ũheani wa motungata na njĩra nene. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũrwaru ũcio abataire kũheo atakũhota kũheo nĩ ũndũ nasi ũcio arĩ ũmwe rĩ, gũtirĩ ũndũ angĩhota kũheana care ĩrĩa abataire ciana icio ciothe cirĩ ward-inĩ ĩyo. Ũthuthuria ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩwĩka mathibitarĩ-inĩ ma county. Twathire county hospitals 8 na tũkĩhota kũruta wĩra na county 4 kũrĩa tuongereire arigitani nĩguo tuone kana nĩ makũhota kũheana ũrigitani mũingaingĩ hanini gũkĩra ũrĩa marahota kũruta. Na nĩ tũhotete kuonania atĩ ũngĩkorwo na arigitani a kũigana rĩ, ona wĩra ũrĩa marahota kũruta kana ũrigitani ũrĩa ũrabatarĩkana nĩ ũkũingĩha. Oho ũnyihu ũyũ ũgĩcũngĩrĩria atungati aingĩ a arwaru kũruta wĩra mũingĩ gũkĩra gĩthimi. Nĩ manogaga mũno nĩ ũndũ ciana icio marathondeka nĩ ciana ndwaru mũno, amwe nĩ magũkua, amwe nĩ ũkũmarutĩra wĩra mũno thikũ, arabu mwana akue. Koguo ũkona nasi ũcio nĩ atuĩka na a lot of stress. Thirikari ĩrorio yarĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kũrĩ na atungati a arwaru a kũigana mathibitarĩ-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Ũguo tũkũria thirikari nene na thirikari cia county cihote kũbanga, cihote kwandĩka andũ mawĩra, nurses, na maririkane atĩ wandĩka andũ aya wĩra rĩ, to mbia tu ũramarĩha, kũrĩ kaũndũ gaku ũracokerio nako, tondũ ũgũkorwo na andũ mataraikara thibitarĩ mũno, nĩ ũgũkorwo ndũrahũthĩra resources nyingĩ thibitarĩ-inĩ. Ũguo ũrĩa tũrona twaga kũrora ciana citũ cigĩciarwo, twathiĩ na mbere tũtigũkorwo na andũ a kũtũrutĩra wĩra, tũtigũkorwo na andũ a gũthondeka bũrũri. Koguo no mũhaka twĩcirie ũrĩa tũgũteithania ta bũrũri tũcugurukĩre ciana icio ciaciarwo, nĩ ũndũ tũgĩciria acio nĩo magakorwo marĩ workforce itũ ya rũciũ. Koguo no mũhaka tũmecirĩrie mũno mũno kwanjĩrĩria ũmũthĩ. Ataramu aya a ũgima wa mwĩrĩ kuma KEMRI makiuga wagi wa atungati a arwaru na makĩria kũrĩ atumia aciirĩ na tũkenge waya kwerekeria bũrũri irima-inĩ rĩa ikuũ cia tũkenge, ũndũ ũrĩa ũtirũkagia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nake munini wa President Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na kũrutithania wĩra na thirikari cia matũũra nĩguo kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa motungata na tabarĩra kũrĩa matũũra-inĩ. Akĩhinga kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra, Kindiki oho nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya President William Ruto ya gũkũmithia ungumania na ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire honge citiganĩte cia thirikari cia kaunti na ningĩ thirikari nene, akiuga atĩ thĩna ũyũ noguo ũkoretwo ũkĩhotomia na ningĩ ũkinyanĩria wa motungata na tabarĩra citiganĩte kũrĩ mũingĩ. Kate Muthoni ena riboti ĩno kuma Homa Bay. Muthenya wa gatano na wa muthia wa kigomano gia thirikari cia matura kaunti-inĩ ya Homa Bay, munini wa President Kithure Kindiki augĩte wathani wa thirikari cia matura nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩrahĩrwo na njĩra nene kuma kũrĩ gatiba ya mwaka wa 2010. I reaffirm the national government's unwavering commitment to strengthening Devolution, because devolution remains our most powerful tool for driving inclusion, equity, and social justice for a prosperous Kenya. Kũringana na Kindiki, itua rĩa president rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa kũhe thirikari cia matũra wĩyathi wacio nĩ rĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti harĩ gũkinyanĩria mũingĩ motungata matũra-inĩ hatarĩ na gwĩkururia, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ma MCA. We hope that the county assemblies will use those resources to perfect their constitutional role of oversight and also of representation and legislation. Rĩu mbeca iria cithiaga gũthondeka maũndũ ma assembly iti tũtirĩthiaga kũrĩ governor kũcihoya, tũrĩthiaga directly gwa control of budget. Ti kuga nĩ tuongererwo mbeca, no mbeca iria tũbatairwo gũkũheo na ti cia gũtwara development matũra, but nĩ cia kũrũgamĩrĩra, whether nĩ mĩcara, whether nĩ public participation ĩrĩa twĩkaga ya kwaria na raia, kana nĩ oversight. Kindiki oho augĩte andũ ethĩ nĩ marĩ na itemi inene harĩ kũrũnga rũciũ rwa bũrũri, na koguo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcaria njĩra cia kũmũrĩka na kwarĩrĩria mateta mao. The government does not brush over the concerns raised by young people. Instead, we are committed to securing spaces for dialogue and continuous consultations to ensure that we enhance trust in the institutions of government. And when I say government, it is the two levels of government. Atongoria arĩa makoretwo makinyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ maugĩte nĩ monete umithio wakĩo kumana na maũndũ ma bata marĩa maiguithanĩirie gũkinyanĩria. Conference nĩ njega tondũ nĩ ĩratũhe progress report ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kwĩna room of improvement ma area areas iria tũtekĩte wega na iria tũngĩ improve on. The ninth Biennial Devolution Conference is now officially closed. Thank you. Tũgĩtiriha kĩgomano gĩkĩ gĩa thirikari cia matũra kĩrĩa gĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 5, maũndũ mamwe marĩa marĩrĩirio nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti nĩ kĩongererwo nginyagia birioni 415, na oho kuongerera hinya wa thirikari cia matũra na gũcihe wĩyathi wacio. Na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gweterera kuona kana maũndũ ma mothe nĩ makũhingio, na makĩria mbere ya kĩgomano kĩrĩa kĩngĩ tũrorete gĩa thirikari cia matũra kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Homa Bay, njĩtagwo Kate Muthoni. Thank you Muthoni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ngwĩhoka no ũretiria riũa. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba rĩu nĩokĩrĩire thirikari na Speaker Moses Wetangula na nĩ ũndũ wa kũmũhamũrithia ciikaro-inĩ cia mbunge na nĩ ũndũ wa kũũria ciũria ciĩgemaine na njũragano ya Kware na kũrĩa mĩĩrĩ ya atumia 42 yakorirwo ĩtetwo marima-inĩ ma Kware kũrĩa mwena wa Embakasi. Ta ũrĩa Karega wa Mbuthi aratarĩria, wa Mũcomba ningĩ augĩte atĩ ndangĩtiga gũtetera ihoto cia atumia oro ũndũ ũmwe na airĩtu, akiuga atĩ thirikari na honge cia ũgitĩri nĩ iremetwo kũgitĩra ihoto cia atumia na airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte gũikio nja ya mbunge nĩ ũndũ wa gũtetera atumia ti ũndũ ũngĩmũinainia ona hanini, kuona atumia makoretwo makĩũragwo na njĩra ĩrĩ magigi na thirikari ndĩonekete kuoya ũthuthuria wa ikuũ ici na ũritũ, akiuga mĩoyo ya atumia no nginya ĩheo gĩtĩo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ ma njũragano ya atumia nĩ yongererekete mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na niĩ ndigũkira ndĩ ta mũjumbe. Ona mũranyingatire thikũ 20, mwenda kuongerera ciũke 200 rĩ, ongererai. Mwenda ona kũnyingata nginya kĩama kĩu, mwenda kũnyingata nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria atumia a Kenya rĩ, thiĩi na mbere. Na atumia acio 42 tũrenda kũmenya o mũtumia arĩ wa bamĩrĩ ĩrĩkũ, oragirwo nũ, arĩ wa oragirwo nĩkĩ. Marĩ na gĩikaro na atumia augĩte ndegwĩtĩkĩra kũguoyohio nĩ ũndũ wa gũtetera atumia, akiuga President Ruto nĩ aremetwo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire atumia, akĩũria atumia kwarahũka na kũrũĩrĩra ihoto ciao mategwĩtigĩra. Na tũtingĩkira tweterere atumia moragagwo na wĩra witũ nĩ gũkira. Na okorwo ũguo nĩguo ũgũtũma ndege gũgathurwo rĩngĩ Gĩthũngũri kana ndege gũthurwo Kiambu kana kũrĩa kũngĩ, nĩ kaba njage gũthurwo rĩngĩ no ndetere haki ya mũtumia tondũ Ngai anjigĩte hau ndute wĩra ũcio. Gathoni ũyũ ndacenjetie. Okorwo mũreciria no mũnjenjie nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ wa kĩama kĩanyu, sahau, forget. Okorwo mũreciria no mũnjenjie atĩ tondũ ndĩ honorable member, gũtuĩka honorable ti kuga rĩu mũhatĩrĩrie atumia a Kenya njikare hau tondũ ndĩ honorable member, mwĩkage ũrĩa mũkwenda na atumia a Kenya, sahau, forget. Oho nĩokĩrĩire President William Ruto nĩ kũgiritania bunge ya gĩbũrũri na ungumania, akiuga arageria gũtheria rĩtwa rĩake na kuorota ambunge, ĩndĩ we nĩwe mungumania makĩria. Andũ a Kenya akamenya e mathĩna-inĩ maingĩ mũno, na mathĩna macio enamo ndagĩka ĩno areheirwo nĩ mbunge o ĩyo o ĩyo oyaga members akamekĩra ndege yake private magathiĩ thabarĩ. Koguo president akiuga mbunge nĩ corrupt rĩ, mũcera na mũkũndũ bas. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Kana marakaria mũmbunge na inyuĩ. Igoti itũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩteanĩirie cira ũrĩa ũrambĩkĩtwo wa gũtetia tarĩki cia gĩthurano kana gĩbatiĩ gũtabanio mwaka wa 2026 kana mwaka wa 2027. Acirithania 7 a igoti rĩrĩ matongoretio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome maugĩte atĩ igoti rĩtirĩ na hinya wa gũtua cira wĩgiĩ tarĩki cia gĩthurano kĩerũ. Na ningĩ acirithania aya magĩtĩtĩrithia atĩ hinya wa igoti wa kwanĩrĩra tarĩki njerũ cia gĩthurano ũkaga na nĩ thutha wakĩo gũtabanio na mũndũ na maũndũ ma gũtetia maumĩrĩra makĩo no ti mbere wa gĩthurano kĩhanĩkĩte. Nayo thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtetera na kũmenya kana hihi ĩgũkorwo ĩkĩrehe mũcere kuma nja wa bũrũri, na ũũ nĩ thutha wa mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kĩrũgũya kuongerera ihinda rĩa watho wa kũrũgamia ũrehi ũyũ wa mũcere nginyanagia wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, na kũrĩa akaheana itua rĩake na cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ kĩama gĩa Farmers Party. Boni Thuku nĩ mwandĩki witũ kuma mwena ũcio. Rĩu arĩmi a mũcere na thirikari no magweterera nginyagia kiumia-inĩ gĩũkĩte na nĩguo mamenye itua rĩa igoti cira-inĩ rĩrĩa ũhandĩtwo wa kũgirĩrĩria kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri. Mwena wa thirikari ũthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria atĩ mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ndũraigana, kuona atĩ bũrũri nĩ ũrabatara mũigana wa metric ton mirioni 1.6 harĩ metric ton 125,000 iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ. I am alive to the urgency of the matter, and I am going to do this between now and I think Tuesday afternoon. Tuesday afternoon, I will have come back with a ruling on the matter. But in the meantime, I have to maintain the conservatory order, because then it would defeat the whole purpose of making all the arguments that you have made. Mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi cira-inĩ wa kũregana na ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri, mĩena yothe ĩkĩheana mendekithia mao kũrĩa ongereire atĩ watho ũyũ wa kũrũgamia kũrehwo kwa mũcere no gũthiĩ na mbere nginyagia kiumia-inĩ gĩũkĩte mũthĩ-inĩ wa kerĩ kũrĩa akaheana itua. I have reserved ruling for Tuesday at 2:30. Right? Yes. It will be on online because I will not be here. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngwĩhoka no tũtwaranĩte nawe wega mũno makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũranyitanĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte Inooro TV Kenya kũrĩa gwa Facebook, kũrĩa kwa X kana Twitter, horo ũndũ ũmwe na namba itũ ya ethemethi. Nĩ kahinda ga gũikĩria nguthũke marigiti, ndacoka. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Single. Ona Ken warĩ single. Nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mwage kũhikania? Hoho ciaumire bũrũri wa Central and South America. Nĩ amenya tũmũre irũhĩ. Yeah. Zangu zikufikie ewe njiwa wangu. Ndrakena nĩ ũndũ wa we gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa AMREF rĩu nĩ macokereirie motungata mao ma kũhonokia andũ makĩhũthĩra ndege, na nĩ thikũ 8 kuma ndege ĩmwe ya rũhonge rũrũ kũgĩa na mũtino mwena wa Mwĩhoko kũrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia aruti wĩra 4 a kambuni ĩyo oro ũndũ ũmwe na andũ angĩ 2 a itũũra rĩu rĩa Mwĩhoko. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ ugĩte atĩ gũkoretwo gĩ kiumia kĩihũirwo nĩ nduma na rĩrĩ ningĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, no nginyanagia mathiĩ na mbere na kwĩĩkĩra hinya na gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa ũteithio kũrĩ arĩa marabatara ũteithio wao. Njenga wa Wambui nĩaranĩirie nao. Nĩ ndege ya AMREF ĩkĩũmba Kenya thutha wa thabarĩ ya kuma Belgium, arĩ ĩmwe ya ndege iria ciũmbĩte bũrũri-inĩ thutha wao kwamba kũrũgamia mĩhang'o yao kuma rĩrĩa ĩmwe ya ndege ciao yagĩire mũtino mwena wa Mwĩhoko. Rĩu tũgĩkoretwo thikũ icio 8 tukihuzunika na family cia aria matete endwa ao na kũmateithĩrĩria na gwĩka counseling na gũsupport kinya community ya Mwĩhoko, na tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Maugĩte ithenya rĩrĩa maihũragia hoka nĩ kũhonokia arwaru arĩa me kũrĩa kwĩna ng'aragu kana mogwati mĩthemba ĩtiganĩte nĩmo matũmĩte macokererie wĩra ona magĩcakayaga. Nĩ tũkoretwo na a lot of sadness na huzuni, na tukoretwo tukiomboleza andũ aitũ arĩa twaruzire within kambuni na andũ a Mwĩhoko community, na nĩ kahinda kararĩ komũ mũno, but nĩ tũramenya twĩna clients aingĩ mũno, thousands of them, arĩa makoragwo metereire AMREF mateithie rĩrĩa mena thĩna. Tondũ ti ũhoro witũ, nĩ ũhoro wa andũ arĩa mabatiĩ service itũ ta AMREF, tũtutaga wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kwenda gũteithĩrĩria andũ. Oho ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ndege ĩyo ĩgwe no ũrathiĩ na mbere na riboti cia ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo ica ikuhĩ, makĩongerera gũtirio gũtiganĩrio gatagatĩ ka arĩa mahutĩtio. Tukoretwo tukiaria na families, tukoretwo tukirutanĩra wĩra hamwe, nĩ makoretwo me very supportive na magatũnyita guoko, na nĩtũramateithia nginya kũharĩria mĩbango ĩrĩa ĩkuo, the families of our staff na family ya Gitau na Nasimiyu arĩa makuire Mwĩhoko. No ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa bata mũno nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kuma mĩaka ĩyo 68 tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ kuma 1957, kũmbũka na ndege, kũruta andũ kũrĩa maremetwo, kũrĩa maica mao marĩ na hatari, kũmatwara kũrĩa magũthondekwo rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere kana tũgwĩka atĩa? Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno Afrika ng'ima na Kenya na kinya thĩ cia nja makorwo magĩtwĩta nĩgetha tuoe arwaru tũmatware kũrĩa makũhota gũthondekwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩthiĩte na mbere na gũthingatwo kũrũnga mageca na marĩa magũmĩire mũbango wa ũrigitani wa SHA, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arwaru arĩa mathiĩ mathibitarĩ-inĩ kũmatha motungata matiganĩte na marigitwo hatarĩ mĩhĩnga. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũthikabu wa Catholic kũrĩa diocese ya Murang'a James Maria Wainaina hingo ya kũrugũria waki wa thukuru wa mathomo ma ũrigitani mwena wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya. Ona gũtuĩka thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkoretwo ũkiuga kũrĩ ona mageca mabatiĩ kũrũngwo. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina. Ithuĩ ta Catholic Church tũkoretwo hingo ciothe tũkĩ provide more than 25%, more than a quarter ya all health services thĩinĩ wa bũrũri. Even going to up to 30%. Orĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrũnga mageca marĩa magũmĩire SHA nĩguo mũingĩ ũkamũkagĩra motungata na ũhũthũ mathibitarĩ-inĩ. Andũ a Kenya nĩ makoretwo magĩeterera mũno na makuiga nĩ mekwenda kuona SHA ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, no kũrathiĩ kũmwe ĩkaruta wĩra wega na tũkaigua atĩ nĩ andũ amwe nĩ mateithĩkĩte, no kũndũ kũingĩ mũno gũtirĩ kũrakinyanĩra, maũndũ maingĩ matirĩ marakinyanĩra ta ũrĩa arĩa maramũkĩra services cia SHA mangĩenda. Oroho nĩaugĩte ta kanitha nĩ mekũnyitanĩra na thirikari harĩ kũnina ũnyihu wa atungati a arwaru mathibitarĩ-inĩ kũrĩa mekwambĩrĩria thukuru wa gũthomithagia arutwo a ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya. Na tukona atĩ nĩ tũbataire ona ithuĩ kũnyitanĩra na thirikari thĩinĩ wa kuongerera aruti a wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ, ona thĩinĩ wa ona health fields in our country. No nyũmba ĩno tũmĩcorete yambate ngoroba 5, no twaka ground floor na first floor, kũu kũngĩ tũkamĩtwaraga kũringana na finance ũrĩa ĩrakorwo ĩkĩonekana. Makĩaria hĩndĩ ya kwamba mũthingi wa waki wa thibitarĩ ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩa-inĩ Mary Mũriũki augĩte arutwo a mbere makoywo warĩka itĩna rĩa mbere mũthia-inĩ wa mwaka twerekeire. Kũu nĩ gũteithia sana arutwo mathome haraka, alafu marĩkia kũthoma nĩ makũruta wĩra thibitarĩ cietũ gũkũ Murang'a na gũkũ Mathioya, na nĩ tũramenya kũrĩ na shortage ya aruti wĩra thibitarĩ cietũ. Kĩambĩrĩria nursing college ĩno tũrenda kuongerera harĩ capacity ĩrĩa thirikari ĩkoragwo ĩnayo ya training of nurses, nĩgetha gũtigatuĩke atĩ nĩ kũrĩkinya handũ nĩ gũkwaga andũ a kũruta wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nayo ministry ya gĩthomo rĩu nĩ yambĩkĩte ndereti na anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo na nĩguo kuona ũrĩa ningĩ makĩria ma mathukuru 3,000 na iria cirĩ na namba nini ya arutwo cikũhũthĩka. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok akiuga atĩ thirikari nĩ ĩgũka na mũbango wa kũgarũra mathukuru maya na kũmatua ma junior secondary, ũkũ akiuga atĩ ĩno noyo njĩra ya kũhonokia ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Theuri Mbogo ena riboti ĩno makĩria. Mwandĩki mũkaru ministry ya gĩthomo Julius Bitok nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga thirikari nĩ yambĩkĩte ndereti nĩguo kuona mũtaratara ũrĩa makũhũthĩra harĩ mathukuru maya 3,000 ma thekondarĩ cia mũingĩ kũrĩa kũrerĩkana thirikari ĩrenda gũcihinga kumanagia na ũkunderu wa mbeca. Wa serikali, watu wa wananchi wote waweze kukaa chini na waseme wakiona hii shule inaweza saidia ikuwe JSS ama inaweza kuwa institution ya inaweza saidia watu kiasi gani, so that tusikuwe na shule ambayo iko na wanafunzi 5 na iko na walimu 10. Haina maana hata kidogo. Hata wananchi wanaona lazima tufanye jambo kama serikali, tuhakikishe kwamba tumekaa chini tuongelee hiyo jambo na tusikizane kwamba what do we do with those schools. So Bitok augite mathukuru maria mari na unyihu wa arutwo nimo makuhutia muingi ukiendekithia uria mabatie kuhuthika. Wacha kila kaunti wakae chini waziangalize mashule naone kwamba hizo mashule siko aje, zinawezekana tuweze kuongeza wanafunzi. Na tunasema kwamba hatufungi hizo mashule. Kitu tunafanya, tuna convert hizo mashule zikuwe JSS. Hiyo ndio maoni ambayo imekuja kwa meza. Na hatujaamua kama serikali kama tutai convert ama hapana. Tunataka kila stakeholder. Akiaria ari mwena wa Nyaribo Nyeri, Bitok augite thirikari ĩrĩcemba gũtigĩrĩra makĩria ma arutwo milioni 12.6 cia thukuru cia mũingĩ nĩmamũkĩra mathomo matarĩ marĩhi. Government is committed to the policy of free primary and secondary education. The government is doing everything possible. We are negotiating with National Treasury. We are negotiating to ensure that the entire amount of money allocated for capitation gets to our schools. Mwenini wake mwandĩki mũkaru wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro Ndagĩtarĩ Caroline Karugu akiuga President William Ruto nĩatanyĩtwo thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana mũthenya wa rũciũ hĩndĩ igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa marahotanire macindano-inĩ ma ndumo iria irathiaga na mbere mwena wa Meru. Tuoka tũrĩ timu ĩrĩa ĩthiaga kũharĩrĩria President agĩcoka gũgakinya rũciũ nĩgetha tũmũnyitie ũgeni aigua ũrugarĩ wa andũ a Nyĩrĩ na nigetha nginya ciana icio citũ tũcikũngũĩre iria ikehotanĩra gũthiĩ mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ wa iheo icio menacio, tũmakũngũĩre na tũmekĩre hinya na tũmahotithie gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa kothi cia moko Esther Muria akĩũria aciari kũhĩmbĩria arutwo arĩa marĩ na taranda itiganĩte gũkũ akiuga mũtaratara wa mathomo nĩ ũrĩkĩtie gũcenjia na arutwo no meyandĩke kũhĩtũkĩra kothi ngũrani. If you are good in football, please continue with it. Like me from the TVET sector, if you are going to be a very good carpenter, that is excellence in the world, and that carpentry can take you anywhere in this world. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa riboti ya NADCO na ĩrĩa yamũrirwo ũiguano-inĩ gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga rĩu nĩ yarĩrĩire kwanjĩrĩria wĩra o rĩo wa gũkuruhania mũingĩ ũkinyanĩria-inĩ wa maũndũ 10 na marĩa maiguanĩirwo thĩinĩ wa ngirimiti ya ũiguano. Kamĩtĩ ĩno rĩu ningĩ nĩ ĩthurĩte mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa nĩ Javas Bigambo na ningĩ kamĩtĩ 5 nini cia gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ikundi citiganĩte kũruta mawoni mao. Wĩra wayo mũnene ningĩ arĩ gũcenjia meciria ma akenya, honge citiganĩte cia wathani, commission citiganĩte igũrũ rĩa ikundi ingĩ citiganĩte. Amemba aya merĩire akenya atĩ megũtigĩrĩra atĩ mendekithia ma NADCO nĩ makinyanĩrio na ndemwa nene. Broad framework, we shall undertake inclusive and extensive consultations with members of the public, arms of government, government departments, independent commissions, civil society, trade unions, religious institutions. As we endeavor to complete these tasks, we shall look for mechanisms to ensure the successful implementation of the whole of NADCO and the 10-point agenda in the various areas that this process is involved in, such as existing policies, legislative agenda, administrative measures, and the current status of implementation. Nayo kambuni ya insurance ya CIC rĩu nĩ manĩrĩire gũkũra kwa mawatho ma insurance kuma gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2023 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2024, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie kũrũmbũiyo kwa andũ a gĩkĩro gĩa thĩ na mũno makĩria biacara nini nini. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa CIC Patrick Nyaga, andũ aya a gĩkĩro gĩa thĩ makoretwo magĩtigĩra kuoya insurance ona ya ũrigitani kumana na mathogora ma igũrũ, na oho mũigana wa arĩmi arĩa marerĩkana atĩ kuoya insurance nĩ ũndũ wa indo cia mĩgũnda yao nĩ yongererekete na njĩra nene, na to Kenya ĩndĩ nĩ nginyanagia mabũrũri mangĩ ta Uganda, Malawi makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũheana motungata makinyanĩru. Enda tuikirie oro rĩngĩ na no tuthiĩte na mbere wega, reke tuikirie rĩngĩ nĩgetha tũgethe mbeca iria ngarĩhwo nacio mũico. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gavana ndendete Lea na nĩ ta maracokanirwo na Karen na Lea ndarĩ meciria-inĩ make. Nĩmenya nginya ndaumaga rumu-inĩ yake, ĩ nginya irio kana maĩ atwaragĩrwo nĩ Nick rumu-inĩ ĩyo. Wĩna mathĩna ma mbia? Ũkĩndora ũguo ĩ, ũrandora wega, niĩ nĩ hana ta mũndũ na mathĩna ma mbeca niĩ kweli? Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo nayo 0790 300 300. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Haya, twacokereria na no tũragĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Rĩu aikari a itũra rĩa Kimkasa nĩ macũngĩrĩirio gũkorwo magĩkua mwĩrĩ wa mũikari ũmwe ũrĩa ũgũthikagwo mwena wa ũcio na moko mao, na nĩ thutha wa ngari ya gũkua mwĩrĩ kũremererwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ. Na ningĩ nĩ ũndũ wa aikari aya maugĩte atĩ nĩ makoretwo magĩteta nĩ kũrĩa ningĩ atongoria matakoretwo makĩmathondekera barabara. Joel Kimani nĩ mwandĩki witũ kuma mwena ũcio. Andũ a itũra, arata hamwe na andũ a bamĩrĩ ya James Ndung'u kuma itũra rĩa Kimkasa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo macũngĩrĩirwo gũkua mwĩrĩ wake na moko thutha wa ngari kũremwo gũkinya mũciĩ-inĩ wake kũrĩa egũthikagwo kumana na gũthũka gwa barabara cia mwena ũyũ. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, ciana citũ cigũtũra citindĩkĩte mĩĩrĩ nginya rĩ? Cigũtũra cikuĩte mĩĩrĩ nginya rĩ? Cigũtũra citindĩkĩte ngari cia mĩĩrĩ nginya rĩ? Na rĩmwe ũrakora ngari icio nginya nĩ ciraga. Gũthiaga mathiko ndaremwo nĩ gũthiĩ tondũ nduthi rĩngĩ ngua nĩ tondũ wa barabara gũthũka. Rĩu ta njĩra rĩu tũĩrei atĩrĩrĩ, tũkũrora kũ gũkũ tũtirathama nĩ Kenya itũ. Rĩu ona thikĩrĩria ona kaingĩ mũno rĩ, ona ngari ĩyo nĩ yageria mũno gũkinya haha tondũ kaingĩ ĩigagwo kũigagwo bara gũgakuo na gabunda. Ona nĩ bado harĩa harorete gũkinya rĩ, ona ndiũĩ kana ona bunda nĩ ĩkaingĩra. Nĩ gĩko kĩmenereirio nĩ aikari makiuga thĩna wa barabara gũthũka nĩ wĩhĩrĩirie na gũtirĩ makinya o mothe matacũkagio nĩ atongoria a mwena ũcio. Tũrabindika tũkue andũ na moko. Rĩu nona ta guka ũyũ ũhurũkĩte nĩ guka twagire kũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, no rĩu nĩ ũndũ wa means of transport gũtirĩ rĩ, tũrakora tũramũkua na moko, na nĩ ũndũ ũrĩa twagire gũtũmĩra ngari. Atongoria arĩa twathurire, take responsibility, mũtige gũtũ neglect. Hakuna mahali hata ya kupita, na sisi kila siku tunachaguana na tuko na viongozi. Kuna MCA yetu naitwa Kiptosha, sijui kama ako Kenya ama alienda ng'ambo. Aikari arĩa aingĩ nĩ arĩmi macakaĩte gũthiĩ hathara ũrĩmi-inĩ wao kuona ona thutha wao kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ kĩo kĩao gĩcokaga gũitĩrĩrwo thĩ nĩ ũndũ wa wagi wa barabara cia kumĩria magetha mao thoko-inĩ. Gũkũ kĩanda gũkũ macinani nĩkuo irio ciumaga, itiumaga rami igũrũ, ciumaga mĩgũnda, na mĩgũnda ĩyo nĩyo ĩtarĩ na bara na ĩtarĩ na njĩra. Ta rĩu mũrĩmi thaa ici arendia waru ciringi 1000, wendia 1000 ũkarutwo 500 ma transport, ũgakora nginya bataraitha ndũrahota kuona ya gũcokia waru. Tafadhali tutengeneze barabara, tunawaomba kabisa. Ĩno nĩyo mĩnyamaro ĩrĩa aikari a Kimkasa na Sasumua makoretwo makĩgerera ihinda-inĩ rĩrĩ magetha mao magĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga njĩra cia kũmaumĩria gũtwara thoko-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kimkasa, wodi-inĩ ya Nyota, gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Riboti ya Joel Kimani nĩwe gũkorwo gĩtũithĩranĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaku na gũcagũra ceceni ya Inooro TV arĩyo ĩkũheaga mohoro o mũthenya o mũthenya. Ndũkariganĩrwo ithaa rĩa thaa 3 nĩ ngũkorwo ngĩcokereria, na ũkĩririkane twĩna ndereti kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kana devolution conference nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Kwa ndagĩka ĩno kenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma na Stanley Kinyanjui.